Yo, that's a boy. Roga marire jaro. Iko ne kuga atia. Kuga atiriri were ke marire tu jaro kama kuone uri okuo we marire jaro tu ikaro uguo tu ikarite we. He riu ukwenda kwira njorua yakwa thiete tondu ni gutirite tuma nayo. Ai dana ta gwikinyia mawoi na iguo kimwete no atiri undu no twakiri present wega. Ati weka atia. Ni twa present wega. Were wanjorua wamereria muthikiriria atia. Teta njorua ndwire guthikiriria athira mbere na kumiririka. Woi na makihoere ona nie ndiramenya gutwarwo kuno akiona mwana ni aragitwarirwo akarore nyamu. Majige mahoe ini tona yudi kurorio kumeni de mwana jeshi. Yo to mama yale. Ora we mo jeshi. Woi matikari ganero neni. Post we ukoragwo rutagira ko post yaku niriku. We post yaku niriku. Nino ukoragwo juwete mwana jeshi. Kuma guciarwo. One nyu moinagirwo jeshi mwegoko kana ne moinokire? One. Ginya cio ne marathamio. Ginya cio riu tu gwetereire tukarigo tukororio kuriu. Kwina transfer roka. Kwina transfer karigo atiri. No na tamiri. Tori okudukwana kundu kwa nyamu na nona kale nini kwale hire thina. Maundu ma nyamu na kale ni sijuka wega na sami. Pati acheji. Ona no kuracio kirio kwa nyamu. Ale wara imeta na jerane. Sina pata deliverance. Dali kulino. Oh, makofi koma ciume. Bara ya mwiri. Riu na niguo kulino nao turaigua mabunjite record riu no kumuhura ngome. Ni kuri matigarite akulino ngoro. Tawaza kare wa ndaro. Aca. Rwathi wa jeni. Ocio ni mukulino ngoro. Ena kamwana ni ndiararutire aragikira ngoro. Okeruto mutu agitwara ngoro. Kai. Rukungu. Na ungi. Zebedi. Obedi. Karega koma nyeki-ini. Obedi. Na Teresa ni ararutire arekira ngoro. Teresa uriku? Uria winete thina ni umagwo. Araumire thina-ini aragikira ngoro. Iki ngoro ndurabatara guthinda ukioha. Riu ni wamiriria guthikiriria. Ndamuumiriria. Kai by the way watetirwo Kereni. Aca ni ona matingiciria kunjita. Kana wewe umwe aria makomire no turaigua amwe ni makomire. Megerete maski. Ni ona matingikira mecirie kunjita. Ni ukuriganirwo. Ni nguriganirwo. Moyo na manjira ndiririkana. Wamudia. Ngai. Uramera we ni ukoragwo wi murwaru. Ni ona matingira hotire kunjita ona matingijita. Niki? Ona matingiciria. Niki? Aca marati ona kanya ni marerito matigathie iki. Ego mone kanya mwa kunyiteka. Ni matwa mathengeti kuyanika. Igirokire 20. Wewe sacrifice your sheep. Barera kwati we tukere mundu. Ona naitero dana njira. Na muina nake. Nake. Naitakei. Batienda mbeca inyi. Marekora mechwani me 50. Ndonoria naitakei aragira gwita niki.
Meigua ajerie no mera kwa mara utithio kindu kiega na meriro matigathie mari. No we ni ungiathire. Acha ni ndigathire tondu riri. Ndona ni ndokira tene muno ni andu ndathiaga gwithukuma twakirokaga haria guo ha Spencer no akirika na rucini tene na no akimenya ni uria ndirakiona hau ndigikirikithania na gugithia haria. Kiri urona gwa Spencer. Nego choka origanero. Kirikithania tena tumaguta acha oi. Ni wije muthenya ta wa Monday. Muthenya wa itoka. Monday no uthie. Monday no uthie no gutikiro ndiragi kari Monday tigwecoka. Na riu ungithie urio ungithie urio ungitetera mu Kenya atia? Riu tugikinya ni uhoro wa Kenya kumatetera riu tukirĩrire na tuge bue ithe na turakiona maundu makiharaganite na ndirakirigwo andu marauga cani irakiruta wira kirakiruta kwao kana ceno iraruta na kimenyano. Oguo tugikinya ni uhoro wa muthikiriria ni tukurira ni tukuigua uru ngoro. Ungirira atia? No turakiona mathina haria no yarume maronga tutikiriraga niki. Ona nä rä a ndä arita gå kara kwarä gali kona tarä må ciarithania wa Nyeri na mukena na kä rä a na Murang'a tondå Murang'a ithe tå tikä rä raga kä rä a rä rä ire Dubai kana nä arä må ciarithania wa må cericeri na ndoi atä rä rä karaiko watå mire ndukanä rwo må no rä u ateithia njorua ya kothi atä a mere tu meyumirerie tondu herago wigua gwitheca ndukiri ruo muigua ini nio methecire we wameraga atia ithe tutiakiri kuria kwa muthee muthe uriku muthe uriku tikiri kuria kwa muthee kiria Omolo Odinga wekagĩra campaign ni ndari mwena ucio na rĩu nĩwakĩona thirikari gatagatĩ rĩu mwĩ thirikari-inĩ aca rĩu agĩtũtigarĩ tiragĩtigirwo tũkĩng'ethetie rĩu mwĩ na jeci twĩna jeci tũrathiĩ kũrĩa ĩrenda atĩa we ũkĩigua tondũ nĩwe ũthiaga irabu-inĩ niĩ ndĩthiĩ ona rĩmwe ona niĩ ndukanĩre ndiũĩ ũngĩmoria wega rĩ nĩno arĩa mũtarĩ mũraingĩingĩra thĩinĩ rĩu njikaraga nao hau nja kamũira njingĩrĩte makaiga atĩa onao matiũĩ ũkũmateithia atĩa we wĩ ta Mũkenya wĩ njorua ya kothi kameme-inĩ thimũ-inĩ nĩ ngũmere mathiĩ kwĩyũmia ũguo meyũmĩtie meyũmĩrie tũtigĩtie mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ mauge ũrĩa ningĩ mekwenda kũingĩra njera ĩrĩ kwĩngĩ kana methece mũigua rĩngĩ o koguo we mwarĩ na Beni Githae Mũrima ona nĩ ndarĩ o mwena ũcio niĩ twarĩ na Beni Githae no niĩ nĩ itiakĩinire rwĩmbo nĩkĩathikĩrĩria nĩkĩo itacautire hakuna kushout na gũtirĩ mwena Beni Githae athiaga ũkambata akũnda wothe no nginya ũrĩcoka thĩ nĩ tondũ ina Dani rĩu ndũramenya nĩ Dani Kũka nĩ Thero kana nĩ Kũka nĩ mũndũ areta Dani
Daniel Kamoko. Ukurikia na kwira muthikiririe te to turenda kuoya thimu haha yaingira ya ngoni. Acio mena mapuresha matikabake moke te manyihanyiria mapuresha mao. O mainire. De mainire ugo mapuresha maharuruka haruruke. Ndugitane na ikuru rucio. Rucio tikire na ikuru kuri ugo ni undu wake. Ni undu wake ni uraririkana. Acha kenda ukiriki. Na nituhetwo baba ni tuhetwo barabara ni baba wa nyucio watu. Tuhetwo barabara ni uginga. Ni muthe. Turathi hakenja oginga Odinga. Parake. Eto bara ni muthe. Twari mwena wake no agithikiriria keigue. Tuma hau hwaine tuingire haria uguo ndiraririkana haria uguo Shaki Town. Ni ugacoka wingire Shaki Town o rucio ruru. O rucio ruru hwaine. Ĩ Saturday. Saturday twarahuke okuria uguo kundu gwitagwo Tani. Ko. Waithaka. Na goko turari. Kuma hau Waithaka tutikirikireria haria tutikingire Sunday haria Embassy. Embassy goko kwa Rose. Family wikaraga nayo ri. Riu Monday riu ndikingire haria OJ haria uguo HQ. Monday ni mweri imwe. Family wa mitarira ku. Acio manya na hata muruti wa wira. Ndagitonga. Reka tugweta, reka tuarere. Ni ukugeithia family. Ukigeithia family nigetha matigagicokie. Ni ngugeithia family yakwa yothe hari eri. Na akienda na warugo. Yuke magaithike me haria mari. Meko. Mwana akienda na kata huyo fala. Kata hiyo simu. Wacha tuchukue hii simu nyingine serious. Atirere Waithaka. Soka kirathi. Okay. It's been a minute. Riu no tugukomba fea. Ndaguikurukaga. Umaga muthikiria na mwirori wa Miaki na Membe TV nguraga hana ho mucie wigue wi mucigeto murwo wa Kimani. Riu andu aingi makorwo makiendete combination ino itiangi ni Gathemba Baby Top o hamwe na Waithaka. Na Waithaka muno tondu niagikaraga muno no ko ti hindi ciothe agagioka Kameme na ni gukihurirwo thimu agagicangira ndereti na no kigwa ndereti aragicangagira haha rondu mukerekereirie maoni mao ngurani itona makimwenda muno Karaiko Master tukona ngia gwitwo Jane Kahaya kauga atiriri inari korwo Baby Top wakirehaga Karaiko hindi itondu ikoragwo vibe ugia kiuga atiriri haha Karaiko na baba wa Kirumba iria gwitwo Kirumba na ikoragwo mwaki tondu vibe yao ni gitwaraga andu muno wega na magikenerera rakiri cai na team cia Njamuka maoni maku ni mariko comment hau the